Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Malindi, gĩtumĩro kĩa agendi. Gũkũ nĩ kwa agendi mendete mũno thĩinĩ wa Coastal region yothe, tondũ ti kũhiũ mũno na mokaga kwĩrorera kũndũ ta Hell's Kitchen, Mida Creek, Sand Dunes, Watamu, Robinson Island, Falcon, San Marco na kũngĩ kũingĩ. Na nĩkĩo ithuĩ Pecheta Properties Limited tũmenyete ũguo na tũgagũcarĩria maĩka ma mĩgũnda nĩgetha wake holiday homes, retirement homes, weherere heho ya rũgongo, tumĩrie mbue gũkũ na tũtongere gũkũ. Gĩũke ũgũre Abishai Gardens Malindi, ĩrĩa rĩ ndagĩka 40 kuma Malindi Town na ndagĩka 10 kuma Rami. Gũra ĩka na 500,000 peke yake, ũrĩhe na mĩeri 3 kana installment 600,000 ũrĩhe na mĩeri 5. Deposit no ciringi 150 peke yake. Title deed nĩ inclusive hamwe na site visit. Buku rĩu kũgerera 0798 008 008 warie na Farothi kana warie na CEO Phyllis kũgerera 0725 342 987. Pecheta Properties Limited. Unlock the door to your dreamland. Nĩ ndatia Ngai nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake, ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Amen. Mwĩroreri witũ wa Farothi TV nĩ ndamũgeithio rĩngĩ na Jesũ witũ amwĩke maũndũ mega. Ndoka kwaranĩria na inyuĩ kiugo kĩa Ngai na ndagĩka nini na Jesũ witũ nĩ njũĩ nĩ akũhonia mũtũrĩre waku. Na ndoka kwaria wero ũyũ no tu kuma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Farothi twanakorwo werũ-inĩ ona wewe wika ũkeyũria kana nĩ ũkuma werũ-inĩ ũcio. Ũgekora werũ-inĩ. Na werũ ũyũ rĩ, he mawĩrũ maita maingĩ no ndĩrenda kwaria werũ ũrĩa mũndũ aingĩragio nĩ mũndũ. Tondũ kwĩ werũ Farothi ũngĩingĩrio nĩ mũndũ mũtũrĩre-inĩ waku ũtakũmenya ũthiĩte kũmũteithia agakũingĩria werũ-inĩ. Na naingĩrio nĩ mũndũ niĩ. Ũkaingĩrio, wanaingĩrio. Na nĩ wamenya ũtigagwo gatagatĩ ũtakũmenya ũgũthiĩ na rũgũrũ kana itherero kana irathĩro kana ũgatigwo handũ ũtakũmenya ũrĩa ũkuga kana andũ makũĩ atĩa na gũtirĩ mũndũ ũrataũkwo werũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Ndanoima thibitarĩ na wheelchair, ngathiĩ cooperative kũruta mbia njĩrĩtwo nĩ ndĩte cia gũteithia, ngamanengera magatukanĩrwo, ndaingĩra bengi na wheelchair. Hĩndĩ ĩyo ndehetwo nĩ ambulance. Wauma wodi, reke tũcokera ndungata ya Ngai tondũ wahota gũtwĩra warutwo wodi na wheelchair na ambulance. Nderwo ihi Farothi wa thayũ nĩ arĩte mbeca. Na rĩu mbeca icio rĩ, kũringana na ũrĩa ngamarona andũ arĩte rĩ, ndikameciria nĩ cio ngũrĩha nacio thibitarĩ kana makĩona to kumagara kana ta ngũkua ndĩ nacio. Ndoimire thibitarĩ na wheelchair na ambulance, ũguo ndingĩhota kũingĩra ambulance na magũrũ, ũguo ndaingĩrio ambulance-inĩ na wheelchair. Ngĩthiaga Can Walk Cooperative Bank, ngĩingĩrio na wheelchair, ngarute mbeca ndĩrerwo nĩ ndĩte, ngĩciruta ngĩmanengera, ngĩmonia ndirĩte, ngĩcoka thibitarĩ na ambulance. Rĩu example ya kiugo gĩaku kĩrĩa ũraheana. Rĩu werũ ũyũ rĩ, na ndĩngũtĩya Ngai tondũ wa support kiugo kĩu na njĩra nene. Nĩ werũ mũndũ aingĩragio nĩ mũndũ. Mũndũ ũyũ nĩ gũteithia ũrateithagia. Ũndũ ũrĩa ũrekaga ndũrarĩ na ũru na mũndũ ũyũ. Na kiugo kĩu ndĩrenda tũrute thĩinĩ wa kĩambĩrĩria tondũ andũ aingĩ nĩ moĩ ũhoro wa ũndũ ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria. Ona tũtagwetete ona twarĩtie ciugo ici rĩ, nĩ tũkwaria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Abraham. Tondũ Abraham rĩ, nĩ Ngai wamwĩra aumagare. No ũmenye nĩ aumagarire na mũndũ amwĩrĩte ndenda ũkandeithie ũtuĩke mũirĩtu wakwa wa wĩra, tũtungatage nawe, na nĩ ngatiga mũtũrĩre waku nĩ warũgama, nĩ ngatiga mũtũrĩre waku nĩ wagacĩra, nĩ ngatiga rũciũ rwaku rwĩ rwega, nĩ ngatiga mũtũrĩre waku wĩ mwega gũkĩra ũmũthĩ. Mũndũ gwĩtwo Hagai, na Hagai akiumĩrania na Ibrahimu na mũtumia wake Sara, na gĩtiga era andũ ao, mũtũrĩre wakwa nĩ wagacĩra, rũciũ rwakwa rwĩna bata gũkĩra ũmũthĩ, na rwĩmbo rũrĩa mũranjũĩ nĩ rwagarũrũka. Atoĩ atĩ Ibrahimu na Sara no makamaingĩria werũ-inĩ. Na ndĩrenda Farothi wa thayũ haha tũingĩre wega, ndiĩkaga tũkona ta tũraranĩria tondũ mũtũrĩre wa Ibrahimu andũ moĩ brother ĩyo njega mũno. No brother ĩno nĩyo yaingĩririe Hagai werũ-inĩ. Yamũingĩrie nĩ tondũ wa thĩna wake. Na Farothi wa thayũ ngũtĩya Ngai tondũ watũhe rũgano auga atĩrĩrĩ, nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo warĩ thibitarĩ na andũ aingĩ tũkĩheana rũgano rwaku ũcio, ona andũ amwe makwenjagĩra kaburi wĩ wodi tondũ ũmenye hĩndĩ wakirire na ndũroya thimũ. Na tondũ ndũroya thimũ rĩ, umenye mundu wa mbere uria woka gukuona
ambire gukuona wi muci akiuga mundu ucio na ndarathie mundu ucio na tarie na hana koguo uria wakinyirio riboti ya keriri augire baruthi no gukua arakua wa gatatu agikinyirio ri AICU wa kana ri tondu thimu ndiraingira ri ni arahorire wa gatano ri mathiko ni mari ndonie murata witu haha kana murata ungi athikitwo nginya na ngathiti na kwira magai tamaka ona wekire wega ngai aguturia muoyo tondu augite ndugateithia andu kondu no koguo ri urecietwo abanganite atia na ndeto cia athiite atia ona ni ndari muhurire thimu ta igiri ni ukiiguite ngimuri niki ndari ho ngimuri ni nimejua mpaka imeandikwa noguo niguo muturire ukinyanagira ngirwo ni cancer ukirwo ni cancer kwaja mundu uria wanjirie atiriri anjirie ati maguru maku mothe ri ni hatire anjirie baruthi haria ri maguru hatire atigitwo kuma ngingo guthi na iguru na kanua ke hakwe kohora na ndia mucokeirie no nguga atiriri report ni rutagwo mundu gwitwo Hagai ri athire akiraga andu ao ni ndathie bururi wa kuraya na gitonga giakwa na muturire wakwa ni wagacira na muturire wakwa ni waiganira na muturire wakwa mami ni ngagwakira nyumba njega ngwicire niguo atigire family yao niguo atigire ciana ciake andu ao niguo atigire andu aria maciaranirwo nao na andu aitura riao na andu makimumagaria nigetha makiumagara na Ibrahimu no Biblia yugaga atiriri mundu witwo Hagai ri ndoi kwi mubango arabango kuri andu maingiraga thina-ini magakuingiria thina-ini ungi kuri andu maingiraga ruo-ini magakuingiria ruo-ini rwao mundu gwitwo Hagai we ndari thiini wa ruo we ndari thiini wa maithori na we ndari thiini wa kieha no Biblia yugaga atiriri mundu gwitwo Hagai muture-ini kwa Ibrahimu mundu gwitwo Sara akimubangira njama baruthi o toria wabangiirwo njama mundu uyu ni agukwira thibitari mundu uyu ahota kuriha mbeca ciene na thibitari koguo andu aya magicira undu Hagai atoi oria wacirirwo undu utoi ni ngutia Ngai wa kigongona tondu na Hagai agitwirwo ari innocent andu aya ni mabangire muturire-ini wake na hindi yo gwakira mundu gwitwo Hagai agitwo ni mdosi wake gwitwo Hana mundu gwitwo Sara atigire andu aria angi ni ndongererwo mucara ya kwe undu witagwo murata wako wanjirie ati mandikiirwo makiro maroke wira-ini matioi ni wira maratigithio matioi metirwo makiro rucio muroke rucini na tondu ni matetete mongererwo mucara ri magikena no magithie wabici muthenya ni uyu ni amemerekio tawe magithi na gikeno kiingi nginya ona matianyuire cai makiuga Ngai ni atucenjeria muturire no riria makinyire mundu athia ahetwo marua atoi ati marua macio ria marauga hindi yo athomire marua maria agikora ni aingira weru-ini wa wira mundu urari wira-ini ndari weru wira agikora weru-ini Hagai agetiga andu aria angi akimera ni ndetwo ni bosi yakwa muturire wakwa ni wacenjia no ndoi uria bangiirwo ni mundu gwitwo Hana Sara na ni njui undu umwe ngukwira thiini wa ritwa ria Jesu na Ngai witu atuteithie na Ngai witu atuonekanire nigetha muturire witu rugame nigetha rucio rwitu rwihande muturire wa Hana wa Sara akibangira mundu gwitwo ndungata ino yake ugwitwo Hagai Hagai akibangirwo undu atoi kuingirio weru-ini na baruthi gutire kindu kiruo ta kuingirio weru-ini ni mundu otungateire matuko maku mothe mundu uhete ngoro yake mundu ihothete thiini wa muturire wake Hagai agiukira rucini muthenya ucio na ndanyuire cai haria maiden manyuagira athie kunywira haria Sara anyuagira atoi ni weru araingirio thiini wake akimwira ni ngwendete muno ndukanakene mundu uria ukwiraga ni akwendete akwiraga ni akwendete akienda kumenya ikinyiire nginya akimwira ni ngwiciragia na ni ndeciria gukuongerera mucara na ni ndiramenya ni urenda kuinuka kwanyu mucii Hagai akimwira niguo mam ndio boss no Biblia yugaga Hana Sara akimwira kuma umuthi tondu niwakiona ndire mwana ni thina uria ngereire na giconoko giothe ndenda utuike mke mwenza woyane na muthuri wakwa muciare mwana mundu gwitwo Hagai ndoi kundu akuingirio weru-ini agikua ruo rwende agikua kieha kiene
Tore faro thiri mokuagira andu ruo. Ukamkuira andu kieha. Wakuire mundu ruo ukimuigera mbeca nigetha umuteithie 1 2 3. Warutirwo ugitanda-ini gia thibitari na ambulance. Hagai agikiuga ningukua giconoko giki. Ningukua ruo ruru. No Biblia yuga atiriri. Hindi ohirenda. Agikuua nda. Mieri 9 yathira akirigithatha mwana. Mucio ucio ugikena. Andu acio ake makiuga giconoko na ruo nigiathira. No riria maugaga undu ucio kiria kinjikiraga ruo na kia ati hindi o hana ruo mundu wetwo Sara ruo rwake rweherire na giconoko giake kieherire makiriganirwo ni wega Hagai amekite. Gutire kindu kiruo ta mundu wanateithia, mundu wararugama nake, mundu wanakua nake, mundu wanakua giconoko ni undu wake akugarurukite kwi muthenya barigici. Mundu gwetwo Hagai akigarurukwo ni Hana ni Sara kwi muthenya barigici. Ni akua giconoko, ni akua maithori, ni akua kieha, ni akua nda. Muiretu andu meciritie ni akahika, andu meciritie ni makona ngari igiakagia matawa na ikihoragia na honi cigiakaga ikiakanaga. Ni aingira thiini wa giconoko na rikorwo mamuingatire riria ari muritu tondu ringi ni angiethire faida ringi na maundu maria mangi. No hindi yo Ibrahimu mateithikire. Brother ucio ndari mwega. Kuria hunjia matari ega, kuria aini matari ega, kuria bosi matari ega, maratuhuthira ndagika ino. No hindi makona miturire yao ni agacira. Tutire na kene thiini wa miturire yao. Ona kuria memerekie matari ega. Amemerekie matari ega. Ona ithuĩ wĩtaga tutari ega. Tuoka haha twahunjia twagia maguru niguo tugakota nguo. Twagutarurira nguo kuma njuĩrĩ ya mũtwe nginya kara ga kũgũrũ. Hĩndĩ ĩyo mũndũ akinyanĩra, hĩndĩ ĩyo mũndũ arũgama nĩ ariganagĩrwo wega naku. No ndũkanariganĩrwo mwĩroreri witũ, ndũkanariganĩrwo nĩ mũndũ wothe wanakũruta rũkũngũ-inĩ, nĩ mũndũ wothe wanatuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, mũndũ wothe wanatuĩka kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ndũkanae kũriganĩrwo. Ibrahimu na Sara makĩriganĩrwo, makĩriganĩrwo mũirĩtu ũyũ ndendete kuoha nda, makĩriganĩrwo mũirĩtu ũyũ okĩte gwetha wagĩrĩru wa mũtũrĩre, okĩte gwetha kũgacĩra wĩra-inĩ wake. No Biblia yugaga hĩndĩ ĩyo agĩire nda na akĩgĩa mwana, Ibrahimu makĩmwenda. No rĩrĩa mateithĩkire makĩriganĩrwo, na arĩkorwo mateithĩkire mamũtece kwao, maririkanwo nĩ Ngai mamumagaririe ya werũ-inĩ. Biblia yuga atĩrĩrĩ, Ibrahimu aumagaririe Hagai werũ-inĩ na gũtirĩ ndamũheire irio, ndamũrĩhire mũcara wake tondũ Biblia nĩ ĩngĩkiugĩte, ndamũnengerie mũndũ wa gũthiĩ nake. Mamumagariri makĩmuonia njĩra ya werũ-inĩ. Matiamuonire kũndũ irĩma-inĩ, matiamuonire kũndũ angĩteithĩka, matingĩamuonire kũndũ angĩruta wĩra, matiangĩamuonire kũrĩa angĩgacĩra. Mamũtigire werũ-inĩ atarĩ rũciũ rwake, atarĩ mwĩhoko wake. Mazekari babozi matharingi ya goco mwĩhoko wakenirwo thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kũninĩrwo mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩkĩeha ta kũninĩrwo mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ waku. Magĩtiga Hagai kũndũ werũ-inĩ. Hagai ndarĩ mũndũ angĩrĩrĩra, ndarĩ mũrata, ndarĩ na mamu wao kũu, ndarĩ mũndũ angĩkaĩra mũthikĩrĩrie, ndarĩ ũndũ kana mũndũ kana kĩndũ angĩcaĩra kĩmũririkana. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo barũthi wa thayũ ta mũndũ agũtigĩte werũ-inĩ. Ndũrĩ kũndũ ũngĩrĩra. Mũthenya ũmwe ndaoirwo nĩ mũtumia ũmwe akĩra baba athi kũnyandĩkithia wĩra na agĩtũma nyendie indo ciakwa ciothe na maũndũ mothe. Twakinya Nairobi ndikariganĩrwo, nyonaga tea room ngahinga maitho. Twakinya tea room akĩnjĩra atĩrĩrĩ, gũkũ andũ nĩ maiyagwo mbeca, nengera mbeca ciothe iria wendirie waru na iria wendirie mbũri na ngũkũ. Ngĩmũnengera mbeca ciothe 21,000. Agĩcoka akĩnjĩra he thimũ yaku, ngĩmũnengera. Agĩcoka akĩnengera njĩra nengera bagi yaku, ngĩmũnengera. Tũkĩingĩra ngari, niĩ ndioĩ kũndũ gwĩtagwo Zimmerman, handũ harĩa hetagwo base. Tũgĩkinya hau he kĩrabu gĩtagwo Mirema, ndiĩ kana nĩ gĩtũire kana gĩtitũire. Twakinya hau Mirema rĩ, agĩetera gũkinya thaa 6 cia ũtukũ. Gwakinya thaa 7 cia ũtukũ rĩ, akĩnyingĩria rĩtwa rĩu rĩtikariganĩra tondũ nĩ ndika watchman ndamũririe, akĩnjĩra hetagwo base. Harĩ ũtanakinya canopy. Hau akĩnyingĩria bara ĩyo
akendiga na kuu thiini kundu kwa rathanagwo hindi niguo rita ria mbere gukoma siwage-ini tondu rithathi ciambiri kuhuranwo tuku nowe ni amekire sure ndikahota gucoka gicagi ni ndathire lazima man na ndikarugama ringi na niwe wina thimu niwe wina mbeca na niwe wina nguo ciakwa ni nguti ya Ngai wa kigongona kwarikia kurorwo rithathi ciothe ri niguo ndanyitire bara ngiurio ri ngiumira bara ya gucoka Nairobi wocimeni umwe akenyonia no haria ndanyitire njira ndaumirire njira ndateithirio ni mujeci umwe na ni arahurukire na Ngai amuige handu hega riera-ini ngicoka ngithi nginya Thika ni waigua ngiheana rugano rwako mathina haria manyambeiri no mutumia ucio acoka mucii ri athire akira baba atiriri baba mujiari na no nyende baba ariuka kuruta testimony undu uyu athire akira baba mwanake waku ni andikwo wira no ni akunina mieri 6 kana nginya mwaka umwe atari akuhurira thimu na atari ainuka tondu iyo niyo sheria ya kambuni ngitura kuu ngiingira weru-ini ngitura na maithori itoe ngainuka atia ndioi Nairobi ndiuri ingainuka ndiaga Ngai ni undu wa mumathai umwe na niwe munene wa KWS ni murata wakwa akingora akinjuria nguteithia atia ni anjui akinjira ngugutwara nginya kuu urainuka andwarire na ngari ndaumirira mucii gwitu mutumia ucio anyona no kuringika aringikire ndiariirie nginya baba ndathire ngithi toro na ni thutha ti thutha wa thiku imwe ti thutha wa wiki 3 ni thutha wa mieri niguo ndahota njira yaku ucoka mucii gutire kindu kiruo ta guteo weru-ini ni mundu urakwira athi guguteithia Ibrahimu makira Hagai mathi kumuteithia no andu amumuteithie makimutiga ena mwana makimutiga weru-ini kundu gutari no ni nguti ya Ngai wa matu-ini kwi Ngai utumuragira andu githima kwi Ngai urutaga andu weru-ini kwi Ngai ucenjagia rwimbo rwa mundu andu no magutige arata no makunyarare na andu marekanie nawe no matu-ini kwi Ngai urutaga andu weru-ini Hagai agitigwo weru-ini ndari kundu angirora ena mwana wake tondu riu mwana ti mwana ni thina na ni njui he muthikiriria uratwirorera kana mwithikiriria uratuona hwa-ini wa umuthi kana haria hothe ari kwao ni rucini kana ni utuku ati haria ari ena thina either ni thina wa mwana either ni thina wa wira either ni thina wa muturire ni thina wa murimu ndoi uria gwika ndoi rucio rwake rugukorwo ruhana atia ndoi rucio rwake ruguikara atia na Biblia irauga atiriri Hagai haria akinyirwo ni Ibrahimu akimutiga weru-ini riria mutigire weru-ini mundu wetwo Hagai ndari mundu angirira ndari mundu angihurira thimu ndari mundu angikaira ruo rukimunenehera no ni nguti ya Ngai wa kigongona kiria onire no gikuo kia mukorire na ni njui he mweraniri witu kiria kimukorete muturire-ini ni gikuo thiini wa muturire-ini wake arona kihiko ni gigukua arona wira ni ugukua arona huduma ni ugukua muunjia arona kanitha ni ugukua no ndienda gukwira ndukae gukua ngoro weru ni Ngai urutaga mundu gutire mundu ungikuruta weru mamu wanyu ndangikuruta weru-ini arata matingikuruta weru-ini aria mwetanitio nao matingikuruta weru-ini mundu ungikuruta weru-ini no Ngai urutaga andu ake weru-ini Ngai witu arokuruta weru-ini Ngai witu arokuruta weru-ini uria uturite thiini waguo nguti ya Ngai wa kigongona mundu wetwo Hagai agitigwo weru-ini akue agitigwo weru-ini athire no ndoka gukwira nduguthira na ndugukua na ndugukinya muico acio maguteire weru-ini no magakurutira wira thiini wa ritwa ria Jesu no nginya kugia na mwihoko muturire-ini acio magukinyirie muico acio magutigire weru-ini nduguthira na ndugukua magikinyia Hagai weru-ini andu aria arugamite nao mutumia uria uturite ukuite nake agutige hindi o warwara tarothire ke ngwiri kuri athuri aingi matigitwo ni atumia ao tondu ni marwara kuri atumia matigitwo ni athuri ao tondu ni marwara na athuri magathi makahikani murata wakwa tiga kuona gikuo mbere yaku ndugukua ni ugutura muoyo tiga kuona muico waku Hagai akirigwo ngoro na ruguru ngoro na itherero ngoro na irathiro kana ngoro na ithuhiro kiria kiamurigiceirie ni gikuo metandiuko yakwa ngoma ikirigiceria muturire wake Biblia yugaga atiriri mwana uria ari naguo ari nake ndari kirathimo ringi agituika maithori agituika kiera agituika ruo
na nĩ njũĩ harĩa ũkinyĩte werũ-inĩ kĩhiko kĩu gĩtuĩkĩte maithori, gĩtuĩkĩte kĩeha, gĩtuĩkĩte ruo. No thikĩrĩria, ndũgũthira mũrata wakwa. Ngai witũ ena rũciũ rwaku. Mũndũ ũgwĩtwo Ngai akĩaria na akiuga, nĩ njũĩ Ngai nĩ akũrũgamia mũtũrĩre wakwa. Hagai agĩtira maitho make na igũrũ akiuga ndikuona ngĩkua, no nĩ ngũtĩĩa Ngai wa kĩgongona ũrĩa ũtatĩagĩra andũ maũthĩ. Ngũtĩĩa Ngai tondũ Biblia yugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo yakinya Ngai agĩeterera gĩkuũ. Nĩ njũĩ wetereire gĩkuũ, no ndũgũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Biblia yugaga Hagai aikarĩte hau, Ngai agĩtũma mũraika amũtumũrĩre gĩthima. Matu-inĩ Ngai ũtumagĩra andũ gĩthima. Ngai arogũtumũrĩra gĩthima, gĩthima kĩa wĩra, gĩthima gĩa gĩkeno, gĩthima gĩa thayũ, gĩthima kĩa hinya na ũtugi wa Ngai. Hagai ndakuire, kwĩ Ngai matu-inĩ ũtũtumũragĩra gĩthima. Acio matũkinyĩtie werũ-inĩ, nĩ tũrĩ na Ngai ũtũtumũragĩra gĩthima. Ngai arogũtumũrĩra gĩthima hau ũrĩ, hau ũrabutirwo wĩra. Ngai agũtumũrĩre gĩthima hau ũrakinyia mũico waku, hau mĩrimũ ĩgũkinyĩtie, hau arata magũkinyĩtie, hau maithori magũkinyĩtie. Ngai witũ arokũruta werũ-inĩ ũcio. Werũ ũcio mamu wanyu ndangĩkũruta, mũhunjia wanyu ndangĩkũruta, arata matingĩkũruta, arĩa mwĩtanĩtio nao matingĩkũruta. No matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrutanaga werũ. Ngai witũ arokũruta werũ-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa TV-inĩ ĩno hau ũrathikĩrĩria, wĩ gĩtanda-inĩ gĩaku wĩna maithori na ruo, ndũgũkua, nĩ ũgũtũra muoyo. Harĩa ũrĩ ũbutĩtwo wĩra, Ngai no nginya atumũre gĩthima. Ngai arogũtumũrĩra gĩthima, Ngai arogũtumũrĩra gĩthima. Tiga gũkua ngoro, nĩ ũkinyĩte mũico. Kĩrĩa ũrona nĩ gĩkuũ, kĩrĩa ũrona nĩ mũico waku, kĩrĩa ũrona nĩ maithori, kĩrĩa ũrona nĩ ndigano, kĩrĩa ũrona nĩ mũico. Ndũrĩ kĩrĩgĩro rĩngĩ, tiga gũkua ngoro. Matu-inĩ kwĩ Ngai ũtumũraga gĩthima. Ngai akĩra Hagai ndũkarĩre rĩngĩ, akĩmũtumũrĩra gĩthima nĩgetha mwana wake ndagakue. Kĩoneki gĩaku gĩtigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Werũ ũcio wĩ thĩinĩ waguo ndũkũraga kĩoneki gĩaku, ndũkũraga mũtũrĩre waku, ndũkũraga kĩhiko gĩaku, ndũkũraga ngoro yaku, ndũkũraga destiny yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia rwĩmbo rwa mũndũ. Matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai arĩa magũtete werũ-inĩ nĩ makona Ngai ũgĩkwambararia. Hagai agĩtigwo werũ-inĩ akue wika, Hagai agĩtigwo nĩ Ibrahimu. No menye Hagai tiwe wendete kũingĩra werũ-inĩ, nĩ Ibrahimu wamũingĩririe werũ-inĩ. Nĩ njũĩ andũ arĩa magũteire werũ-inĩ ndwendete kũingĩra thĩinĩ wa thĩna-inĩ ũcio rĩ, nĩo matũmire wĩingĩre thĩna-inĩ ũcio, nĩo matũmire wĩingĩre kĩeha-inĩ kĩu, nĩo matũmire wĩingĩre ruo-inĩ rũu. No reke ngwĩre, ona korwo magũtiga ruo-inĩ rũu thĩinĩ wa ruo, Ngai nĩ aroka gũkũruta. Ngai witũ arokũruta ruo-inĩ rũu wĩ thĩinĩ wa ruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arokũruta werũ-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Werũ ũyũ ndũgũkũraga, werũ ũyũ ndũgũkũnina, werũ ũyũ ndũkũhukia mũtũrĩre waku, werũ ũyũ ndũkũnina kĩoneki gĩaku. Kwĩ Ngai ũgũgũtumũrĩra gĩthima. Ngai witũ agũtumũrĩra gĩthima nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ndakũrathĩra ihinda rĩrĩ na ndagĩka ĩno, Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo akũhingũrĩre gĩthima na mũtũrĩre waku kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra muoyo rĩngĩ. Kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro ona ũguo gũtari, kwĩna mwĩhoko ona gũtari ũguo kũhana, tondũ Ngai witũ nĩ arakũruta werũ-inĩ ũcio waingĩririo. Makũingĩririe werũ-inĩ makiuga nĩ wathira, makiuga ndũkũrũgama rĩngĩ, makiuga ndũkwĩhanda rĩngĩ, matigirwo makĩaria mũtũrĩre wake nĩ wakinya mũico, matigire makĩaria ndũngĩrũgama rĩngĩ. No thikĩrĩria, matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai. Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa Hagai agĩtũma mũraika wake amũhingũrĩre gĩthima. Ngai arogũtũmĩra mũraika harĩa hothe ũrĩ, wĩ Amerika, wĩ Kenya, wĩ Middle East, wĩ Europe, wĩ Asia. Ngai witũ arogũtumũrĩra gĩthima. Ndarekereria tha cia mũtharaba na ũtugi wa Ngai. Werũ ũyũ nĩ ũkuma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũgũthirĩra werũ-inĩ ũyũ, ndũgũkuĩra werũ-inĩ ũyũ, ndũkũhunĩra werũ-inĩ ũyũ, ndũkwaga kĩĩrĩgĩrĩro werũ-inĩ ũyũ. Ngai witũ arogũtumũrĩra gĩthima, naguo mũtũrĩre waku ũrũgame rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arokũhe kĩĩrĩgĩrĩro werũ-inĩ ũyũ no ũkuma, ndũgũkũraga.
Weru ucio wikitio thiini wagu aratamaga gwikira weru-ini, mamu wanyu agagwikira weru-ini, muthuri agagwikira weru-ini, mutumia agagwikira weru-ini, muhunjia agagwikira weru-ini. Ucio tiguo mwisho waku. Kwina rucio rwaku na Ngai witu agotumurire githima thiini wa ritwa ria Jesu. Reke tuhoe nigetha Ngai wa kigongona agotumurire githima tondu ni mwihokeku thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai mutura muoyo ni twagutia na twagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku waku na ni tondu wa utugi waku na tha ciaku cia mutharaba. Muthikiriria witu kana mwiroreri witu, Ngai ni ndaguthaitha weru-ini uyu hari thiini waguo tiwe weingiririe, ti kwendendaga Jehova, ona angĩkorwo nĩ kwĩhia twehirie tũingĩre weru-ini ũyũ Jehova. We Ngai ũrutaga andũ weru-ini, marute weru-ini no matumũrĩre gĩthima. Aya mabutĩtwo wĩra, aya matarĩ rũciũ rwao, aya matigĩtwo nĩ arĩa mendete, aya maigĩrĩtwo kĩeha-inĩ, Jehova matumũrĩre gĩthima no ũrũgamie mĩtũrĩre yao rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndamarathima no Jehova ũtũme mũtũrĩre wao ũrũgame rĩngĩ kũgoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ, Ngai twahoya na twetĩkia atĩ Jehova weru ũyũ nĩ watũruta, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ twahoya. Amen. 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 How are you doing? Salama sana. Good to see you once again. Good to see you too. How was your week? Wiki imekuwa na mambo mingi. Irari na maundu maingi uguo. Okay. Thutha wa twatigana ri. Ndiakehiukire uguo matura. Ugithie matura maria ndakwira ndangeragira uguo. All right. Ndathi uguo ri. Ngikwira ninge ni ngwaria na ma best aitu. Aya maigithia. Ngetha tugibanga ni maundu maigano. Yes. Riu wiki iyo ona ngienda gugwetha ri. Maundu marathire riu nuona ni hindi tuona. Ti horo. Ngai ni mwega. Tondu ni areka tuona muthenya ungi. Na umuthi no turakare tumemerekerie mbembe-ini. Ndiga ina kiratu kia white. Ni wega kurora pambo. Tiga wina kiratu kia white. Tungioke mwe kwa mwe kuma mbembe-ini. Turisikirio haha. Imwe kwa mwe kuma mbembe-ini cia mũrũ wa ithe witũ Alex. Tondu tukisikirio haha. In fact, cia thutha wa kamera. Riu ni kumwira mũrũ wa ithe witũ thutha wa gutigana kiumia kĩhĩtũku. Mbembe nĩ iraiharaihĩte. Ona no tuhiũkĩrwo. Twaria kuma mbembe-ini thiũrũrũka nguonie. Niguo no tuhiũkĩrwo twaria kuma mbembe-ini. Maũndũ nĩ maingĩ. Maũndũ nĩ maingĩ. Nginya ngwĩra harĩa one hau rũgama hau. Nĩ bũrũri ũgĩkũra. Simama hapo. Ona thonga kidogo. Nĩ bũrũri ũgĩkũra. Very good. Nona rĩu hau ũguo. Ũkĩrĩ mwe kwa mwe kuma mbembe-ini. Alex nĩ ũndũ waku na Saiba. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩenda tũmahandĩre mbembe cia gatumani. Tugerie kana no ikũre gũkũ tondũ nĩcio ikũraga ikamba-inĩ. Nĩcio harĩ ũguo tũkĩhĩtũka rĩ nĩ ngũrigagwo atĩrĩrĩ mbembe ĩno nĩ kũhĩa ĩhĩte ti kũhĩa nĩ mũthuka. Okay. See that one. Ndĩrona ona area atĩrĩrĩ mbembe iria ti njikaru in fact ngwĩcia ciĩna kĩndũ mweri na nuthu na ithiĩte mũno mĩeri ĩno na ciĩna mũthuka. Ici ngwĩcia itikarĩte mũno na nĩ irutĩte mũthuka ũkĩra kũrĩa mbere kũrĩa mũthuka ona gũkũ mbere ici gũkũ mũthuka kahinda gatarĩ kũraya nĩ ekwamũkĩra mũnyau nĩ tũkũiria. Alex nĩ ekwamũkĩra mũnyau wĩtagwo mũnyau wa mbembe pale. Rĩu rĩ nĩ wakĩigua hana ũcio? Ndaigua. Rĩu rĩ tũkĩrĩ o Malindi. Yes. Na tũtiroima. Tũtarĩkĩtie kĩ? Tũtarĩkĩtie ũhoro wa wendia wa mũgũnda. Tũrendia nginya gũkũ kwĩ mbembe tondũ mbembe ici ciharũrũkĩte gũthiĩ ũguo nginya kĩanda. By the harĩ ũguo mũico hena mbembe. Shuka hivyo. Ũikũrũke ũguo guothe nĩ mbembe. Na tũrerire andũ marĩme nĩgetha he athuri twaheire wĩra gũkũ Anga nĩ agũta mũno. Ndaririkana no rĩmwe andũ matigana. Athuri twaheire wĩra gũkũ matũkũte na nĩ agũta salama. Gũkũ ngeithio ũngĩhakoma geithĩka kana kũmageithia no mone wĩna gathĩna mũno na makorwo me offended mũno. Yes. Rĩu rĩ twĩ Malindi mũndũ wĩtwo Karaidora. Yes. Tuko Malindi na kĩrĩa gĩatũma ndĩmere nĩ mohoro ma hinahi nĩ tondũ kũndũ gũkũ tũrĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Yes. Nĩ wega tũmwĩre ma kipindi cha lala salama. Kipindi ni cha lala salama. Ithe mationa mbembe. Mbembe nĩ weci. Ke ngũhũgũre mwana ũyũ ũngĩ nĩ ũndũ wa riũa tũtige kũira mũno. Andũ a Ngai twĩ Malindi. Yes. Abishai City Gardens. Shamba mali safi. Na rĩu rĩ kuma Malindi town gũka haha hahe ndagĩka 40.
Ndagika 40 nä tå kana 34 35 38 tarä u må thä tuoka hakuhä na 40 na indo gä thå kire 34 koguo we hae 40 å kä thiä må no å gä thi 45 å kä te kahora piå but approximate 40 minutes from Malindi CBD. Yes. Harĩa Baobab Hotel. Wanyitana? Woga kũndũ gũkũ rĩ nĩ ũgũkora mũgũnda very fertile. Twakora twakuonia mbembe-inĩ na twaroria kamera naku na twarangia twĩ mwena ũcio. No hau ndũmwe ngwĩra andũ aya maita maingĩ nĩ wega kũ-discern kĩndũ kĩega. Tondũ andũ aingĩ manahetũkwo nĩ kĩndũ kĩega makahũrĩra barothi baadaye. Rĩu rĩ nĩ mwarĩkiri kwendia hana kũrĩa mwaigĩte mũini akĩina gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta ũkĩndirikania project ndagwĩtĩire yarĩ handũ hega ũkĩnjũria kana nĩ yathirire indo iria njega nĩ iria nĩtwakĩnjĩta kũndũ nderirwo ndiarora camera straight ũnjĩte ngeke interview rĩngĩ oya screen Wanyita rĩu mweke nĩ guoyo wa ũigithia tũrokire haha ciĩka 37 rĩu ititigarĩte nyingĩ rĩu itigarĩte ĩka cigana 13 13 tugacokia ngatho tathikĩrĩria kũrĩ arĩa maigithĩtie kuma Malindi town ũroka wĩra mini moja kwa moja harĩa ũraingĩrĩra corrugation ũroka 5 to 10 minutes ũthiĩte kahora biũ ndagĩka 10 ũkĩte moderate ndagĩka 6-7 na ũkĩte ihenya ndagĩka 5 nĩtwanyitana tondũ barabara ĩyo nĩ maramu yothe nĩ maramu actually no gapati kanini gatahana ta kena maramu no ĩyo ĩngĩ nĩ maramu rĩu kuma Rami-inĩ so na ũkĩte kuma Rami-inĩ no ũrona mĩciĩ ya andũ na barabara ĩyo nĩ ĩno ĩyo ya kũingĩra thitima nĩ ĩno stima ndio hiyo maĩ magerete hau koguo tũgĩkwenderia ĩka 500,000 mũndũ wa Ngai nĩ gũkũhe tũrakũhe yes 500,000 cash ũrĩha mĩeri igana ĩtatũ tu nayo installment waya tunengera ciringi 150 deposit mbeca icio ingĩ ũkũrĩha o kahora thogora wa installment ũkũrĩha deposit ya ciringi 150 mbeca icio ingĩ ũkũrĩha o kahora ciothe 600,000 very good yes mũndũ wa installment nĩ 600,000 deposit nĩ 150 ũkĩirĩhe o kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 5 tu na angĩkĩremererwo rĩ kuongerera wiki ĩmwe kana 2 no we twarĩrie tuongee kwaria nĩ kwendana ti gũthua cira. My good people, yes, this is an international project. This is a diaspora project. Yes, onebatie gwĩtwo Abishai International. No hanyita tondũ rĩrĩ koguo ndĩrenda one cioneki na nĩ wega ndĩmwĩre andũ aingĩ maragũra rĩ meciria marĩa menamo nĩ tondũ nĩ moĩ wa mbere Malindi nĩ kũndũ kwega na kũhurũka nĩ kwega biũ na ũngĩenda mũtũrĩre waku ũkarĩkĩria gũkũ Malindi nĩ ngĩte na mweke he mĩkawa thiaga ĩtagwo Breeze Point na Premier na nĩ mũtaruta Breeze Point gũkaga gĩkũyũ kĩingĩ mũno tondũ andũ a mĩgũnda kũu nĩkuo marehaga andũ marĩe na mekĩre mĩcemanio Premier the same Premier kwanja no wa mũgĩkũyũ twanyitana ĩno burati ĩno ndĩronire ĩka 4 gũthiĩ ũũ ona itarakĩmuona mũico wega by the way ĩka 4 on a serious note ndiramuona mũico mũndũ angĩrũgama harĩa ũthiĩ ĩka 4 mũico ndiramuona no mũhũrĩre thimũ we ha wanja ta kũhandĩtwo mbembe koguo nona hau rĩ ta wĩyũrie kana nĩ ũrenda ĩka ta wĩthikĩrĩrie wega ĩka nĩ buroti 8 ũmenyete kũgũra buroti ĩka nĩ 500,000 tu na ĩna buroti 8 ĩike ũguo Faith tũrakwĩra ĩna buroti 32 to 8.4 acres 32 yes mũndũ gwĩtwo Elizabeth ta wĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ ũkwenda ĩka ndaiga ũguo tondũ mũndũ ũkũgũra ũmũthĩ nĩ ngũmwĩtĩkĩra rute deposit ya igana o ũmũthĩ tu na nĩkĩo ũtararĩria estoy wa gũtwarĩria ũguo agĩtũma ndũgacemanie nĩ ngũmwetha ndĩramanyithania na Regina na Regina nĩ njũĩ nĩ ekũmũikĩria linki mũndũ ũkũgũra ũmũthĩ ngũmwĩtia deposit ya igana just today nginya thaa 6 cia ũtukũ ũmũthĩ nginya thaa 6 cia ũtukũ niĩ ndagwĩtĩkĩria peke yake ndagwĩtĩkĩria ndagwĩtĩkĩria tondũ rĩrĩ nĩ kwenda rĩrĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria ũmũthĩ rĩ ĩte kamũcemanio
na kamucemanio karia kwitha ni gakwiyuria atiriri ndiratiga ino eke no njike atia ta imagine bebe ta ici turamonia haha na ta imagine andu a Ngai jirani uyu wihaetagwo Furaha gikeno githeri we woga ithura ri ni gikeno Furaha uyu ri tukumwetha andu makurimire tumwire ethe andu ona tugukuhe namba mwaragie nake mahande mbembe werwa cici ario ni igunyo cia ngunga o tumane ndawa mahure niguo makwire zimekoma umere magethe ni andu aguko matiri ukora wana macihura hure mekire makunia utumirwo ngari matumirwo ngo I mean seriously dina guteithio no takite ahewe ona to nginya wambe wake na ungikiwa ni ukuirigana perimeter orori nduirige nigetha riri ndu no cikuthogothania mucii cikiumire gwakunja yani handu hamatware kwao ri makagethagirwo gwakunja makomerio gwakunja tuthie turamahe namba cia thimu 0798 008 008 0798 008 kana 0116 00 22 11 0116 yes 00 2211 Pecheta Properties. Unlocking the door to the dreamland. Aya. Na ndio hii dreamland. Abishai City Gardens. Hiyo waheo ya 0116. Yes. Ukunyitana ugariwe mwenyewe. Yeni. Neo dako ya 0798 ndiye mwenyewe ukoro kiarie nani. Yes. Twanyitana. Na turirikania andu ni twamuhe offer. Yes. Kumare uginya thaa thita cio tuko. Deposit ukuigirira ngiri igana rimwe tu peke yake. Wigwatire eka 0798 008 008. Yes. Neo kuhura kana 0116 002211. All right. Yes. Wetie mafu kiuria giothe ukwenda mbica ciothe ukwenda video na toga ginya all social amenities. Yes. Hena Magarini Girls nime ne tana kinya haria rigiriro hena Magarini no na borithi in fact go kwena borithi igiri kwena police post na police station. Yes. Marafa ni hari police station utana kinya Marafa hari hau thutha ni hari police post at least nejo route yothe so I understand to social amenities goko cukuru nyingi muno na hakiri na Magarini Technical Training Institute and ona haguthie kanitha hakiri oho kanitha we haha kianda kanitha we ho oguo ukitaka kwenda kanisa uko salama. Yes. Tukurikiria hau mundu kwenda eka agore inbox akore mundu gwitwo Nungari inbox twarie na kungihotekeka wike mituki tondu chelewa utapata mwana ni wa jirani ni wa Furaha na jirani tugire ni Furaha jirani itakuwa Furaha kwa hivyo ukichelewa utapata mwana ni wa Furaha. Yes. Ene kambuni ya Pecheta Properties na tukwendagiria migunda kundu gutiganite kwa ihinda riri project iria twinayo thaa ici ni Abishai City Gardens tukurite kambi Malindi for now na wafishindikire haria JS Arcade yes Garden Estate Road yes Thome Road haria Roasters igire thutha Mountain Mall hau uguo Maguna supermarket waikuruka yes wahituka loft iyo complex next. All right. Panda hizo stairs JS 25 loft neno yendagia cai wa thuri niyo yari Mwambo Mboto. Okay. No ni yagi ni auga muno nimekirirwo kufuri neto ciguaga nimekirirwo kufuri akono wathirio kihoya muno hau ofa ni kuma thaa ici nginya thaa thita cia utuku utume ndumiriri nguhi kuri nie kana gwi barothi uhure thimo witie map tukunengereria tukuhe mweke wa gwithurira eka kana acres iria ukwenda. Eka ni 500,000 cash mieri 3 installment 600,000 mieri 5 deposit ni 150 no between thaa ici na thaa thita cia tuko waruta 100,000 tutakupatia sawa sawa kauna kakara wanso kuongerera hau na aria mebukite no wongerere. Oh yes. Ungioya mweke uyu uge he hiyo ni moto sana niongeze nyingine moja. Shukuru sana nikujithia na ithue. Thank you. Aciothe tere nyakanyaka geithika oguo twarikia no guo mbura yambia kura urathimwa muno makeria riu itune ria geitika andu a Ngai na cio mbembe cigekio uguo. Very good. Bye bye. Bless you.
Malindi gitumero kia agendi guku ni kwa agendi mendete muno thiini wa Coastal region yothe tondu ti kuhiu muno na moka kwirorera kundu ta Hell's Kitchen, Mida Creek, Sand Dunes, Watamu, Robinson Island, Falcon, San Marco na kungi kuingi. Na nikio ithui Pecheta Properties Limited tumenyete uguo na tugagucariria maika ma migunda nigetha wake holiday homes, retirement homes, weherere hewa ya rugongo tumirie bue guku na tutongere guku giuki ogure Abishai Gardens Malindi iria ri ndagika 40 kuma Malindi town na ndagika 10 kuma Rami. Gura eka na 500,000 peke yake urihe na mieri 3 kana installment 600,000 urihe na mieri 5. Deposit no shiringi 150 peke yake. Title deed ni inclusive hamwe na site visit. Buku riu kugerera 0798 008 008 warie na Farothi kana warie na CEO Phyllis kugerera 0725 342 987. Pecheta Properties Limited. Unlock the door to your dreamland.